Arũgamĩrĩri a kambuni ya guthondeka ngora ya Thika Mills kaunti-ini ya Kiambu marĩ na gĩkeno thutha wa thirikari kũmahe kandarathi ya guthondeka nguo cia maabitha borithi arĩ ta njĩra ĩmwe ya kururumura kĩganda gĩkĩ. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Tejaldothi augĩte ikinya rĩrĩ nĩ gũteithĩrĩria gũcokia riri kambuni ĩno ĩrĩa yarĩ na igweta matukũ ma tene ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. A big role in this with his big four agenda where textiles has been given a priority. If anybody says Kenya is not capable or not competitive enough to produce, they're wrong. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Patrick Wainina wa Jango nĩ atũngĩrĩte thirikari nĩ gũtacũkia ikinya rĩrĩ, akiuga nĩ rĩgũteithĩrĩria kambuni ĩno kwĩyũkĩria kĩwonjoria na gũthondeka mawĩra kũrĩ aikari a Thika. Thaa ici no mandĩke kinya andũ 5,000 na gĩgũkorwo wĩ ũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, thĩinĩ wa sub county ĩno itũ ya Thika. Tuonete andũ 5,000 mandĩkĩtwo nĩ ũndũ mũnene mũno. Mĩario yake nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa wonjoria kĩganda-inĩ gĩkĩ Dickson Kariuki, akiuga ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria Kenya kũhĩmbĩria indo iria cithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ a Kenya twagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩra andũ aitũ gũkũ Kenya na nĩgetha indo iria tũrathondeka mbeca citũ itigathiĩ na kũu nja cikorwo igĩteithia o bũrũri ũyũ witũ. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte nĩ maratanya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũcera mwena wa Thika nĩguo kũhingũra kĩganda gĩkĩ werũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.